James Mungai kuma Thika kaunti ya Kiambu arauga ndoĩ thayũ nĩ kĩĩ. Kwa ihinda rĩa kiumia kĩmwe ndarĩ arona mũirĩtu wake wa ũkũrũ wa mĩaka 16 ũrĩa arauga orĩire moko-inĩ ma borithi. Gũtirĩ kĩndũ itamũheaga, akorwo nĩ indo cia thukuru icio arenda, nĩ ngeretie mũno. No we wamũrora rĩ, ona performance yake ti njega. No atanatwarwo borithi, Sylvia Wangeci kũratuĩka nĩ orĩte o rĩngĩ, na ona kũringana na arutani a cukuru ũrĩa athomagĩra, kaingĩ nĩ rĩrĩa atokaga cukuru. Ona nĩ ndĩmatwaraga na nduthi ĩyo anyora nayo, tondũ nĩ erĩ ngamba kũiga ũcio ngacoka ngaiga ũyũ, no ndimũigaga thukuru haca, he harĩa ndĩmũigaga ningĩ agakuo nĩ nduthi ĩngĩ, to ngorwo ngĩthiĩ taũni wĩra. Ndacokire kũmenya thutha atĩ he thikũ nyingĩ atĩrĩte. Mũirĩtu nĩ orire kwĩ Good Friday. Ora kwĩ Good Friday nĩ okire on Tuesday na akĩoya nguo ciake. Oya nguo ciake nĩ twaikarire tũkĩmwethaga na tũtimuone. No nĩ twaiguire nĩ onekaga area ya Kĩganjo. Rĩrĩa acokire na mũciĩ, baba wa Arũga nĩ ageririe kũmũũria kũrĩa arĩ, na ta njĩra ya kũmũhahũra nĩguo aumbũre, aroiga amũtwarire kambĩ-inĩ ya borithi ya rũhonge rwa wathani wa mwena wa Kĩmũcũ. Na nĩgetha muoe ikinya rĩa kũmũtwara borithi-rĩ, nĩ anja ĩrĩkũ ĩyo we wendaga wĩ ta mũciari kuma kũrĩ mwana ũcio? Ndendaga atwĩre hasa kũrĩa aikaraga na nũ maikaraga nake na atuonie kũu aikaraga tondũ nĩndamenyire nĩ mũndũ maikaraga nake of which nĩ mũndũ itoĩ nũ, nĩwe ndendaga atwĩre. Na tondũ nĩ aregete kũnjĩra rĩ, ngĩmenya aikio thĩinĩ rĩ, no korwo nĩ amakio rĩ, nĩ ekũhota gũtũhe anja njega na atũtware nginya kũu. No kũringana na mũnene wa thigari cia AP mwena wa Thika Ashford Ndegwa, gũtirĩ riboti ta ici mamũkĩrĩte cia mũrutwo wa mĩaka 16 kũhingĩrwo kambĩ-inĩ o yothe ya maabitha a AP mwena wa Thika, no nĩ meranĩire kwambĩrĩria ũthuthuria igũrũ rĩgiĩ gĩko gĩkĩ. Na rĩrĩ norĩo ihoya rĩa ithe wa Wangeci. Tondũ rĩrĩa mũthuri ũyũ anyitire mwana akĩmũtwara borithi, eciragia nĩ egũteithĩkĩra kuo. Nĩwona kũu nakuo nĩkuo maũndũ mathire magĩthũkanĩra, tondũ ona korwo mamwĩrire ainũke na mwana, matikũhota rĩ, nĩ angĩainũkire na mwana wake. Ũcio niĩ ndendaga oerwo ikinya kũringana na watho, o ũguo tu tondũ nĩ oete mwana mũnini na nĩ mwana wa thukuru. na nĩwe watũmire atige thukuru. Thengia wa kĩriga kĩrĩa kĩrigicĩirie kũra kwa Wangeci, ithe arehoka nĩ egũcokanwo na mwana wake. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Gathoni Wanjihia.